Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Amen. Ngai amũrathime mũno. Nĩ honokete mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na ndĩracokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha ona kũhe mweke ta wa ũmũthĩ ndũgame mbere-inĩ yanyu na mbere-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hena maũndũ tũtoyaga ũguo me ma kawaida na nĩ rĩmwe ona mũndũ nĩ athĩnĩkaga mũno na rĩmwe mũndũ akaigua ona ndaramenya hihi ũrĩa angiuga, no nĩ tondũ wa kũmenya wĩra ũrĩa mũndũ akoragwo erĩgĩrĩirwo kũruta hĩndĩ ĩrĩa warũgama mbere ya atheru a Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na kwoguo nĩ ngenyihĩte mũno ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na ngatĩa rĩtwa rĩake itheru. Nĩ gũcokia ngatho kũrĩ ndungata ya Ngai o toguo mwaria ekwarĩtie. Niĩ nĩ ndokire gũkũ mbere yake na angĩkorwo nĩ aranjigua thikĩrĩrie wega. Nĩ mĩaka 10 tondũ ndokire mweri 31 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2011 nĩguo ndokire kanitha ũyũ mũthenya wa mbere, na rĩu twĩ mweri wa ĩtandatũ, koguo nĩ ndĩraigĩte hĩndĩ ĩngĩ atĩ ndĩ mwaka-inĩ wakwa wa 10, na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũkire, ngwĩhoka ona thuti ya mbere ndagũrire ndĩ kanitha-inĩ ũyũ. Hallelujah. Ngĩtĩa Ngai na ngĩmwĩhoka na no thiĩte ngĩonaga wega wake, na kwoguo niĩ no njĩre mũndũ atĩ niĩ wanyona na inyuĩ mũrĩ aira inyuothe atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩra arutĩte thĩinĩ wakwa. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩ ngĩhikanĩtie na nĩndĩracokeria Ngai ngatho tondũ wa mũtumia wakwa gũkũ no arũgame o harĩa arĩ aige hallelujah. Amen. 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 God bless you so much. Ndĩna twana twĩrĩ akamwe ũmũthĩ ndĩrahoya Ngai athiĩ na mbere gũkahe ũtugi wa gũikara harĩa karĩ. Tondũ kana kau hĩndĩ ĩrĩa mwathani twanjirie kuona ndariri cia andũ mekũrathimwo, mũtumia wakwa okire akĩnjĩra kana gaka nĩ ndakũhe, na rĩu nĩ tondũ wa itũmi iria ciarĩ njega niĩ ngiuga ona kana gaka karĩ o gakwa na nĩ ngũkenda mũno tondũ no ndĩgĩkendete na nĩ tũgũikarania nako wega. Mwathani arogocwo. Na rĩu gũtikorwo wĩra mũritũ ta gũkorwo atĩ rĩu nĩ ndĩtigithũrana gwĩtigithũrana mwana ũcio kana nĩ wĩra kana nĩ ũndũ wothe oĩ baba mbere, na koguo no ũndũ wa gũtĩa Ngai, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩra nĩ Ngai nĩ ahete kiugo kĩrĩa tũkwaranĩria na inyuĩ kwa ihinda o inini tondũ wa mathaa, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũrathima. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũri kana mũndũ kana kĩndũ twĩtaga anointing. Kiumia hĩndĩ ĩrĩa twaimire gũkũ he mũndũ twathire tũgĩcemania nake, na mĩarĩrie-inĩ ĩrĩa twaragia twaragia ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai na ũrĩa Ngai arutaga wĩra, na ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, no hoe Ngai rĩrĩa arĩhe mweke rĩ ndĩarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo anointing, tondũ ũndũ ũcio nĩ wakoretwo ũingĩrĩte thĩinĩ wakwa na nĩ wathiaga na hinya mũingĩ mũno, na maita marĩa mothe ndanakorwo Ngai akĩhe kiugo o kana nĩ akahe mweke wa kũrũgama, ũndũ wanjagia gũthiũrũrũka thĩinĩ wakwa ngaigua ũndũ ũcio na no nyende ndĩwandĩke, na niĩ no njũkire ũtukũ nyandĩke ũndũ ũrĩa mwathani anjĩrĩte, na koguo ũndũ ũcio nĩ warĩ thĩinĩ wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa mwathani aheire mweke thutha wa gũikara gũgĩtuĩka Ngai akĩndeithia kũgera kwĩ ndungata yake, ũndũ ũcio ũkĩhana ta wagĩa na mwaki mũnene mũno, na rĩu nĩguo ngwenda tũgane nawe, na nĩ ũhoro wa mũri. Mwathani arogocwo. Toria mũndũ ũcio ũngĩ kana nĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Anja ĩyo akũhe nĩ njega tondũ wa mũri nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, na thĩinĩ wa wamũri Nĩ kũrĩ wamũri wa gũitanĩrĩrio maguta na nĩ kũrĩ wamũri wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ wamũri wa gũitĩrĩrio maguta, na ũyũ nĩguo twanona mũno ũkĩruta wĩra kana ũgĩkwo thĩinĩ wa matukũ-inĩ maingĩ marĩa ma Old Testament. Na thĩinĩ wa New Testament ũndũ ũcio ndwatigirwo, ona ũmũthĩ no tũwĩkaga na no ũgũthiĩ na mbere gwĩkwo. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega na ma na wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ wamũri ũrĩa ũkaga nĩgetha tũwĩke ithuĩ wambagĩrĩrio nĩ wamũri ũrĩa ũtonekaga, naguo ũcio nĩ ũrĩa Ngai we mwene amũraga mũndũ naguo. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ, nĩ wega twanjie kũmenya wamũri nĩkĩ, kana the anointing, what is to be, what is anointing, what is to be anointed. Na wamũri nĩ kuga atĩrĩrĩ, kana anointing, it is the divine power of God, the divine influence of God. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũhoro wa kũgĩa na ũhoro wa gũtongorio ũngai thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Mũndũ kũgĩo nĩ ũngai thĩinĩ wake, ũgatiga gũtuĩka mũndũ ũrĩa rĩu tũroĩ, ũgatuĩka mũndũ wĩna ũngai thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩramenya wega atĩ nĩ kũrĩ andũ mekaga ũhoro wa wamũri na njĩra ingĩ citiganĩte mũno, no tondũ twĩ kanitha ndĩraria about the anointing that is associated with God. Bwana asifiwe. Na koguo ndĩraria ũhoro wa mũndũ kũgĩo nĩ ũngai thĩinĩ wake. Rĩrĩa mũndũ aiga I am anointed, mũndũ ũcio tũkwanjia kũrora ũngai ũrĩa enaguo thĩinĩ wake. Haleluya. Ona angĩaga gũtwĩra, mũndũ akĩarũgame mbere itũ, no tũhote kuga na mũndũ ũcio nĩ mwamũrĩku. Haleluya. Ona angĩruta wĩira, rĩrĩa mũndũ ekwanjia kwaria, nĩ tũmenyaga na mũndũ ũcio nĩ agĩte thiritũ na Ngai. Andũ acio nĩ mamenyanĩte na Ngai. Haleluya. Na koguo rĩ, wamũri ndũkĩrĩ itherũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkwamũra, kana hĩndĩ ĩrĩa andũ manamũra, kana hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwamũrwo, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ manerwo, na kana hihi marĩa ma mũndũ eragwo na no nginya ũhingie mĩtaratara fulani. Na ithuĩ noguo ona ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra, na nĩgetha ũtuĩke mũndũ mwamũrĩku na wamũrwo nĩ Ngai, tiga andũ, Ngai no nginya akorwo nĩ agũtuĩrĩtie ona agakũmenya wega, na ona ningĩ agakorwo ena purpose ya wamũri ũcio. Tondũ wamũri ndũngĩũka ũtuĩke no wa ũndũ o ũguo. You cannot be anointed for granted. Atĩ ũkore Ngai arathire ũguo aramũra mũndũ, no mũndũ ũcio nĩ mwamũre no e kĩrabu. It can't happen. Hallelujah. Na koguo rĩ, wamũri ndũkĩrĩ itherũ. Mwathani arogocwo. Koguo mũndũ mwamũre nĩ arĩ mĩtugo, mĩkĩre ya maũndũ, mĩthiĩre. Mũndũ ũcio nĩ aikaraga na gĩcira fulani, tondũ mũndũ ũcio nĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Na koguo hinya ũcio wa ũngai ũngĩtonya thĩinĩ witũ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ithuĩ tũtigaga, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tugaga maya nĩ tũgũcoka kwanjia gwĩka. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩa mũndũ kwamũrwo. It is to introduce a divine influence of presence. Mũndũ amũragwo nĩgetha thĩinĩ wake kũgĩe na ũngai ũkwaruta wĩra rĩrĩa aratũra, kana akĩruta wĩra ũrĩa egũkorwo akĩruta. Mũndũ ũcio agatigithũranwo, agatuĩka set apart. Gĩthũngũ kiugaga that person has been set apart. Agathurwo kana akamũrwo, akeheranio na ũndũ ũngĩ ũrĩa rĩngĩ ũngĩkorwo ũrarĩ mũtũrĩre wake wa na hau mbere, agatonyio thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũngĩ mwerũ ũrĩa arĩikaraga na arĩkaga maũndũ naguo. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ atĩ nginya ũthamaki wa gũkũ thĩ wamũrani waguo, ta rĩu mũthamaki witũ nĩ amũrirwo na agĩtuĩka mũthamaki, no nĩ arĩ mĩtaratara ĩrĩa akoragwo erĩtwo ĩno no nginya ũrũmĩrĩre, na ona ti kwenda gwake maita maingĩ angĩũrio aikarage ũguo, no tondũ nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa akoragwo erĩtwo na ĩno nĩyo mũthamaki aikaraga nayo. Ũmenye ona mũthamaki no ende gũkũgeithia ũguo, guoko gũke gũtindĩkĩtwo ũguo, na ndarĩ kĩũria kĩrĩa angĩũrania, tondũ nĩerirwo wega na gũikaragwo atĩa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na koguo Ngai witũ nĩ mwega mũno, tondũ ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ ithuothe tũrĩ amũre, na hena maũndũ tũgũthoma maingĩ mũno, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ tũgũthiĩ na ihenya, tondũ nĩ ndĩrenda ũmũthĩ, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai ona o ũmwe witũ haha wamũri wake nĩ ũkũgĩa na hinya. Bwana asifiwe, haleluya. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 1:21 nginya 22 ĩraiga atĩrĩrĩ, "It is God who makes both us you stand firm in Christ. He anointed us, setting a seal of ownership on us and putting his spirit in our hearts as a deposit." Ko nĩ ũkinyĩte hau, ngũthoma mabuku maingĩ mũno, koguo Second Corinthians, Akorintho wa kerĩ 1:21 nginya 22. Wĩharĩrie kũhingũraga Biblia yaku na ihenya, tondũ tũgũthoma kũndũ kũingĩ. Atĩ kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ arũgame e thĩinĩ wa Kristo, tondũ nĩ Ngai ũtwamũraga, ona ningĩ agacoka wamũri ũcio ũgakorwo nĩ wa gũtũtua ake kũna, na ona ningĩ agacoka agatũitĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha atuĩke mũikara wa ngoro-inĩ, mũikara wa ngoro citũ. Bwana asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka atĩ nĩ amũrwo, nĩ atuĩka set apart, mũndũ ũcio ũngai nĩ wagĩa thĩinĩ wake. Mũndũ ũcio hena maũndũ makoragwo magĩte thĩinĩ wake. Ũndũ wa mbere, nĩgetha gũtuĩke ũguo rĩ, nĩ Ngai mwene wamũraga, ona agathura, ona ningĩ akahanda. Mwathani arogocwo. Na kĩrũgamo kĩrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ nakĩo gĩkoragwo kĩ kĩrũgamo gĩ thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai wĩitanagĩrĩria maguta, nĩ Ngai ũheanaga na agakinyanĩria o mũndũ o mũndũ kũringa na ũtugi kũringana na wĩra ũrĩa amwĩtĩire. Bwana asifiwe. It is God who anoints, it is God who calls. Angĩkorwo hena wamũri mũndũ angĩgĩa naguo, ti wamũri wa andũ a gũkũ thĩ, wamũri ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai, ũcio nĩguo wamũri ũrĩa wĩ hinya mũno, na nĩguo ithuĩ Akristiano arĩa twĩtĩkĩtie tũcũthagĩrĩria, na nĩguo tũkoragwo twĩ naguo. Bwana asifiwe, haleluya. Thĩinĩ wa maũndũ ma atũmwo 1:8, Jesu akĩra atũmwo ake atĩrĩrĩ, atĩ naona kuma 5 yugaga atĩrĩrĩ, "Na mũcoke mũthiĩ kanyũmba ka igũrũ, na mũtikae kuma kũu o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩharũrũkĩrwo, kana hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka." Bwana asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nao arutwo makĩambata kanyũmba-inĩ kau na marĩ ngoro ĩmwe, na magĩthiĩ magĩeterera kĩheo kĩrĩa kĩarĩ gĩa kwĩranĩrwo. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu, Roho Mũtheru agĩũka akĩmaihũra. Bwana asifiwe. Na Jesu araiga atĩrĩrĩ, atĩ naguo Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa arĩũka nĩ mũrĩamũkĩra hinya. Hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka nĩ mũrĩamũkĩra hinya. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ Ngai amwamũra, nĩ kũrĩ na hinya ũgĩaga thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Hey. Haleluya. Thĩinĩ wa Atũmwo 10 mũhari wa 37 na 38 iraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũhoro ũrĩa Jesu wa Nazarethi, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit, and now he started going doing good things. He, ndaigua ta mũgũtukanĩrio language gũkũ, no Ngai nĩ mwega. Vile Bwana alivyomteua Bwana Yesu na akamtilia mafuta, akampa Roho, akamjaza nguvu ya Roho Mtakatifu, naye Yesu akaanza kuenenda akifanya mambo mazuri. Hey, haleluya. He, nĩ Ngai wamũrire Jesu na ũndũ wa kũmũihũria Roho, na rĩu nĩgetha mũndũ ũyũ athiage agĩkaga maũndũ marĩa mega. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Na twakorwo twathoma thĩinĩ wa maũndũ ma Atũmwo 1:5 nginya 8, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka, You will receive power. Wamũri hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ amũrwo, thĩinĩ wake kwanjagia kũgĩa na hinya ũngĩ ũtararĩ wa, ũtarĩ wa kawaida. Mwathani arogocwo. Jesu hĩndĩ ĩrĩa atũmaga atũmwo ake amerire, arutwo ake amerire atĩrĩrĩ, nĩ ndamũhe hinya na wathani igũrũ rĩa maũndũ maya na maya. Na rĩu akĩmatũma erĩ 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 nĩgetha mathi mahunjie, mathi makahonie andũ mĩrimũ, mathi mageke atĩa. What was he doing? He set them apart. He ordained and set them apart for a certain reason and purpose. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa amatũmaga rĩ, he sent them with power. He sent them with power. Mwathani arogocwo. The purpose of anointing is to give power. Na nĩgetha ithuĩ twarĩkia kwamũrwo nĩ Ngai, ithuĩ twarĩkia kwamũkĩra wamũri wa Jesu, tũthiĩ tũtuĩke aira, tũthiĩ tũtuĩke aira, to be witnesses. Arutwo merĩtwo matikae kuma Jerusalemu nginya hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka, na rĩrĩa arĩũka marĩamũkĩra hinya. Na rĩu nĩgetha mahote gũthiĩ gũtuĩka aira kana gũtuĩka ahunjia. Kiugo gĩa Biblia gĩthũngũ nĩyo yugaga witnesses, but witnesses ti witness ya gũthiĩ tu kuona, nĩ witness ya gũthiĩ kũruta wĩra wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, spreading the gospel of God. Bwana asifiwe. Na rĩu ndiũĩ kana we no ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũcio wa witnessing, no wega nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ amũrwo na agĩa na hinya, mũndũ ũcio agĩaga na enablement, nĩ ta ũhotithia wa kũhunjia. Mwathani arogocwo. Ũhotithia wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Amen. Nĩ kũrĩ andũ njũĩ amwe mangĩrũgama mbere ya andũ no manjirie gũtondoira. Ona hĩndĩ ĩrĩa mararia, tani ndanona hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria thĩinĩ wa maũndũ maingĩ ta itara make sense na kũu nja, but hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahunjia there is that, nĩ harĩ alignment ĩkoragwo ĩho. Ona mũndũ angĩkorwo ena tũwonje na kũrĩa, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ, mũndũ anjie kwaria wega wa Ngai, especially before people when he is witnessing, Ngai ndangĩtĩkĩra wonje wa mũndũ ũcio woneke. Ngai nĩ arĩ ũhotithia wa ũndũ ũkonainie nake. Bwana asifiwe. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka anointed, mũndũ ũcio atuĩkaga wa gũkua hinya wa kuohora arĩa mohetwo, arĩa me korokoro-inĩ. Isaia 61 ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ Jesu aigaga atĩ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ anjitĩrĩirie maguta, na rĩu nĩgetha thiĩ ngĩkaga atĩa? Bwana asifiwe. Koguo rĩ, ona ũhoro wa mũndũ gwĩka maũndũ macio mangĩ wambagĩrĩra nĩ kwamba gũkorwo wĩna kĩndũ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũhotithia wa mũndũ kuga atĩ kĩndũ kĩna nĩ gĩcoke angĩkorwo nĩ kĩrathiĩte, ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ gũkorwo wĩ mwamũre. Haleluya. Ũhotithia wa mũndũ kuga mũndũ ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrie, no rĩu mũndũ ũyũ nĩ atuĩke wa kũheo wĩyathi ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, nĩ ũhoti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio mwamũre. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ na mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ the anointing, no, the anointing from God helps us to know the truth. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na ũngai, ũndũ ũcio mũteithagia kũmenya ma ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩĩ, niĩ ngĩrĩ ndaigua andũ mathomete Bibilia, ona ũrathiĩ kũmũhunjĩria nĩ arakuoti Bibilia wega gũgũkĩra, tondũ nĩ athomete ĩta a story. No ũndũ ũhoti wa kũmenya ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai umanaga na mũndũ gũkorwo etĩkĩrĩtio kũgĩa na ũngai thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraigua na ũhoro ũcio? Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moĩ Bibilia gũkĩra, no we tondũ nĩ ũguũrĩirio ma Eh? Wĩna ũtaũku kũmũkĩra. Mwathani arogocwo. The anointing helps us and empowers us to hear. Wamũri ũtũteithagia kũgĩa na hinya na ningĩ ũgatũteithia kũigua. The anointing helps us to hear. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa mũro wagĩa na ũngai thĩinĩ waku, Ngai ahotaga kwaria na Ngai tondũ ona ithuĩ twĩna ũngai thĩinĩ witũ. No andũ arĩa matarĩ na ũngai thĩinĩ wao matihotaga gũtaũka Ngai hĩndĩ ĩrĩa araria. Bwana asifiwe. To hear, discern and hold the truth. Thĩinĩ wa mahũra ma Johana igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ. Johana 15 ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Ngai tũthuraga. God chosen us and ordained us that we go and bring forth fruit. Nĩ Ngai ũtũthuraga agacoka agatwamũra na nĩgetha tũthiĩ tũciare maciaro. Hallelujah. Rĩu ĩ kiumia tũkĩhunjĩrio nĩ our brother na agĩtwĩra ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũcio athire agĩthimagwo, eh? Na agĩthiĩ agĩkinya handũ nginya rũĩ rũgĩtuĩka nĩ rwathiĩ biũ, nĩ rwatonya iria rĩrĩa inene mũno, atĩ gwĩtuĩka atĩ rũĩ rũu nĩ rwaneneha, mũndũ ũcio no athambĩrire. Gĩũka Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũmaĩ tũrĩa tũnini nĩtuo twacenjagia marĩa maingĩ. Ũhoro wa kũhota kũgarũra mũndũ ũcio ũtetĩkĩtie, ũcio wĩna wĩtĩkio mũnini, ũcio ũraigua hihi no ndangĩhota kwĩ ethĩ, ũhoro wa kũmũgarũra meciria ũrĩ thĩinĩ wa ũhako-inĩ wa Ngai, ũrĩ thĩinĩ wa Ngai mwene. Haleluya. Karia tũmaĩ twa rũĩ tũragarũra Indian Ocean. Eh? Ti ũndũ wĩ kawaida, no nĩ ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa ũngai. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa Biblia yugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Johana 15, atĩ ithuĩ tũrĩ honge thĩinĩ wa mũthabibũ, twĩnyitithanie na Ngai makĩria, na nĩgetha tũhote gũciara maciaro. Gũtirĩ ũndũ rũhonge rũngĩhota gũciara angĩkorwo rũtirĩ connected. Mwathani arogocwo. Rĩu haha rĩu nĩho kĩhunjio kĩrĩ. Maũndũ macio mothe ndamwĩra wega na ndathiĩ kahora nĩgetha tũiguane. Rĩu thikĩrĩria wega. Mũndũ nĩ amũragwo nĩ Ngai. Ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ nginya manoka mbere-inĩ ya Ngai na mbere-inĩ ya andũ, hĩa cikoywo, arĩa angĩ makaheo motungata, na andũ acio makanjia kũruta wĩra. No ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ wa bata na wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ angĩaga gwĩ connect na source, ũgũkorwo ũtarĩ na maciaro. Bwana asifiwe. No nginya wĩikare wĩ connected. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ũteithio waku umaga kũrĩ Ngai harĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka, nĩgetha ũgĩe na ũgacĩru thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka, wĩ connect na Ngai. Mwathani arogocwo. Tugire wamũri, it is that God's power, God's influence. Hallelujah. Ũhũthũ wa gwĩka maũndũ mothe ũkũhoteka angĩkorwo wĩ connected wega na Ngai. Bwana asifiwe. Paulo akaria thĩinĩ wa Efeso 4 akaiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ndakinyĩrĩirio nĩ Ngai, ona ingĩkorwo niĩ nĩ niĩ mũnini wa atũmwo othe-rĩ, nĩ niĩ ndarutire wĩra ũrĩa mũnene mũno o gũkĩra acio angĩ othe, no nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa niĩ ndaheirwo, because of the grace that was dispensed upon me. Hallelujah. Na njiguaga wega ngĩhunjia Gĩkũyũ. Gĩthweri nĩtũhunjagia wega mũno rũcinĩ, na nĩ njiguaga wega mũno. Hallelujah. No nĩ ngĩhunjĩtie Gĩthweri mũno gĩkaingĩra makĩria na Gĩthũngũ. No nĩ ngwenda ũnyite atĩ Paũlũ araiga atĩ niĩ nĩ tondũ wa wĩra, niĩ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai anginyĩrĩirie, ona angĩkorwo ndarĩ mũnini mũno harĩ atũmwo. Paũlũ matiacemanĩtie na Jesũ one on one, no araiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndarutire wĩra mũingĩ kũmakĩra, no niĩ ti tondũ wa niĩ, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ndakinyĩrĩirio. Haleluya. Koguo ona angĩkorwo mũndũ nĩ arĩkĩtie kwamũrwo na agatwo thĩinĩ wa wĩra, no nginya we mwene wĩrutĩre wĩra na wĩikare wĩ connected wega na Ngai, na nĩgetha wĩra-inĩ ũrĩa ũkũruta ũkorwo nĩ ũrahota gũthiĩ na mbere na gũtherema na gwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe, haleluya. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo meho. Ona niĩ rĩ, nathikĩrĩrio haha wega nĩ mũhunjia ũcio, nĩ aririe rĩrĩa niĩ ndokire gũkũ, wĩra ũrĩa ndambire kũruta gũkũ, ndakarimanĩire mama Lydia agĩtongoria service, na hĩndĩ ĩyo nĩndainainaga mũno. Ka microphone gagĩthigina gagacenjia nĩgetha gatigakĩgwe. The anointing was low, but hĩndĩ ĩrĩa wenderea gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai agwĩtĩte wĩke kwa ihinda inaya, ũgĩaga rĩu na ũhoti mũnene makĩria, ũthiaga ũkĩgĩaga hinya. Haleluya. Tũkĩhotithagio nĩ ũhoti wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Koguo to kũruta wĩra tu, no nĩ ũrute wĩra ũmũthĩ, ũcoke rũciũ ũke ũrute wĩra, ona rũciũ ũrute wĩra ũkĩhotithagio nĩ ũhoti wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ nĩ metirwo wĩra-inĩ na magĩũka magĩtĩkĩra wĩra, no nĩ kũrĩ ũgwati wanonekana, na ũgwati ũrĩa wonekaga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ manogaga. Na rekei ndĩmwĩre, kũnoga ti mehia. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Isaia 40 atĩ Ngai nĩ arerũhagĩria andũ hinya. Haleluya. Ona no ũrute wĩra ũkinye handũ harĩa hakinyĩtwo nĩ Elijah, akiuga rĩu niĩ ndirenda ũndũ ũngĩ mwathani, niĩ ndĩrenda ũnjũrage. Haleluya. Athiĩte agekomithia handũ nĩgetha akue. Ngũya akĩenda gakome kore nĩ akuire. Ngai agĩũka akĩmwĩra no, hapana, bado. Akoretwo aruta wĩra na nĩ anogete we, kũraga nabii 400 we karĩ ithako. Bwana asifiwe. No ona waruta wĩra, ona wakinya handũ waigua ta neema no tugi ũrathira, ĩra Ngai rĩu nĩ ngwenda bado ũnjerũhĩrie hinya nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Haleluya. Paulo akaiga atĩrĩrĩ, ona mũkĩonaga njĩkĩte maũndũ maya marĩa mũkuona tarĩ maũndũ manene, aca, ũyũ ti ũndũ ũrĩa ngwĩrahĩra, no nĩ kũrora ndĩrarora mbere. Haleluya. Nĩ kũrora ndĩrarora. Angĩkorwo ndĩrahonetie kĩonje ira, ndũgecirie kĩu nĩkĩo mũico, tokorwo rũciũ nĩ ngahonia kĩngĩ. Haleluya. Angĩkorwo ndaimono nĩ iraimĩte ira, niĩ ndirerahĩra ndaimono iria ciraimĩte ira. Hapana, ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa bado nĩ ũrathiĩ na mbere kũruta wĩra. Hallelujah. How do you activate your anointing? Ũhotaga kũgĩa na hinya atĩa makĩria kana kuongerera ũhoti ũcio wa Ngai thĩinĩ waku? Number one, focusing on God's word. Ũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya angĩkorwo nĩ ũkũmenya atĩ niĩ kĩhumo kĩa hinya wakwa ti niĩ mwene, hinya wakwa umaga kũrĩ Ngai. Haleluya. Koguo angĩkorwo ndĩrahunjĩtie ira na hihi ndĩroneka ta ndĩrarutire wĩra mwega, hapana, niĩ ũcio nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo, bado ndĩramenya ndathiĩ na mbere na kũ focus harĩ Ngai nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ makĩria. Haleluya, amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, expressing your faith, ũhoro wa kũruta wĩtĩkio wa kũruta wĩra. Bwana asifiwe. Ĩ no menya kũrĩ andũ amũre na kanitha-inĩ ĩno nĩ ngwĩtigĩra kũrĩ andũ amũre we marabatara tu o gũkũma ndaimono ĩkaimĩria ihenya. No rĩu ĩ wĩtĩkio wao no mũnini, wĩtĩkio waku no mũnini. Brother Jega, Imani yako bado ni ndogo. Fanyia imani yako kazi. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ ndĩrarora na nĩ ndacũthĩrĩria na mbere na nĩ ndĩrona atĩ Ngai witũ nĩ egũteithia andũ gũkũ wĩtĩkio wao ũgĩe na hinya, atĩ ona tũndaimono tũngĩ tũgiaga andũ mĩciĩ-inĩ ndũrabatara atĩ ũtinde ũkĩgĩa na guoya, ũrabatara ũkere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, toka na uende, kwani hapa ni kwako, utajua ujui. Bwana asifiwe. It is not ti maũndũ maingĩ ũrendwo, o wĩtĩkio. Kiugo gĩake kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũngĩkagĩa na wĩtĩkio ũigana mbegũ ya karitari, nĩ mũkera kĩrĩma kiume na gĩke atĩa? Bwana asifiwe. Wĩna wĩtĩkio kana wĩtĩkio waku no mũnini? Haleluya. Palilia imani yako katika jina la Yesu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩgetha ũngai ũcio ũgĩe na hinya thĩinĩ waku, no nginya ũtuĩke mũndũ mũhoi. Mũndũ agĩaga na hinya nĩ tondũ wa kũhoya. Mwathani arogocwo. Ndiramenya, ndikĩũĩ nĩ rĩ tũkĩrega kũhoya tũrĩ ta kanitha, tũkaiga na wiki ĩno yothe nĩ ya kũhoya na kwĩhinga, na tũtirehinga tũrĩ ta ũrĩa andũ mũmenyerete. Tũkwĩhinga tũrĩ ithuothe, na Sunday nĩguo tũkarĩkĩrĩria. Koguo wiki ĩno yothe nĩ ya kũhoya. We activate the corporate faith. Okay, God will help us. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũtũteithia makĩria nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo obedience, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kana wathĩki. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ ũgwati mũno na rĩhia rĩrĩa inene mũno andũ a Ngai ũmũthĩ ndĩmwĩre, rĩrĩa Ngai onaga nĩ rĩa disobedience. Bwana asifiwe. Hihi nĩ ũrĩ wageria gwĩciria nĩ andũ aigana manateo nja nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo disobedience? Ũkerwo ĩka ũndũ fulani ũkarega, Ngai akaiga hapana, to kũrega tu warega, no nĩ ndagũtuĩra cira harĩ ũregi-inĩ ũcio. A sin. Mwathani arogocwo. Musa ona arĩ mwĩte na akamũrwo na wamũri mũnene mũno, erirwo nĩ Ngai thiĩ wĩte Harũni mũcoke mwĩke atĩa, mũke mwarĩrie ihiga. Musa agĩũka akĩgũtha. Ũndũ ũcio ũgĩtuĩka disobedience, na ũndũ ũcio nĩguo watũmire Ngai amũrage thĩinĩ wa the next chapter, tondũ akĩambatirio handũ kĩrĩma-inĩ akĩrwo nĩ tondũ ndũnandeithia kũrĩ andũ aya, itũũra nĩrĩo rĩrĩa no ndũkarĩingĩra. Mwathani arogocwo. Samsoni nake nĩarerwo wega biũ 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 nĩ aciari ake, tiga wacha, no rĩu akamenya hapana. Disobeying even parents, disobeying even God. Bwana asifiwe. Na koguo nĩ Ngai witũ, Ngai witũ arogĩtũteithia, nĩ tondũ ũhoro wa kwaga gwathĩka nĩ wonekaga wĩ kaũndũ kanini mũno, no nĩ ũndũ Ngai awonaga wĩ mũnene mũno, tondũ wahota kwĩrwo twarĩra wa kabumba ciringi igana rĩu rĩmwe, na rĩkorwo igana rĩu rĩmwe nĩrĩo Ngai, nĩrĩo wa kabumba angĩonire Ngai na maitho na ige Ngai agĩkorwo hĩndĩ wananjũkĩra nĩ hĩndĩ nĩ wanengera igana rĩrĩ rĩmwe. Bwana asifiwe. Ningĩthiĩte na njĩra ũguo ngĩoya gĩbandĩ gĩakwa, reke ndĩmũhe story ĩyo kanini ngĩrĩkia. Ndoire gĩbandĩ ndĩkĩrĩ thukuru, no nĩ ndirikanaga wega mami ndarĩ na mbia na ngĩinũka ndamenyaga wega gũkũ gũtirĩ na mbeca. No ũndũ ũrĩa warĩ bani nĩ atĩrĩrĩ, mbura nĩ yaurire hĩndĩ ĩmwe na tũgĩtonya handũ mũkawa twĩyũe, na mũkawa ũcio tondũ ndakĩrĩ mwanake tũkiumĩraga kambĩ ngĩgĩthiĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte thĩ handũ ũguo ngĩrora na thutha ũguo handũ haitagwo makara, ngĩona ga 50, na ga 50 kau nĩko twarĩhagio kuoya gĩbandĩ. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikanaga Ngai nĩ aheire ga 50. Mwathani arogocwo. Ti kaũndũ kanini Ngai anjĩkĩire, anjĩkĩire ũndũ mũnene. Angĩkorwo hena kĩama ndonire nĩ kĩu, na nĩkĩo itariganagĩrwo. Bwana asifiwe. Koguo Ngai witũ arotũteithia tũtuĩke athĩki, tũtuĩke andũ mekũigua Ngai. Haleluya. Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ matũragia mũndũ akate ũhoti ũcio wa Ngai, na kĩndũ kĩngĩ nĩ guoya. Bwana asifiwe. Harũni nake arerwo nĩ andũ, Musa nĩ aikarire, we ũka thondeka thondeka haha, na ti Harũni niĩ. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩ, onake nĩwe wamekĩire ũguo, no nĩ guoya wa haya bana, nĩ ndarega guoya, uga nĩ ndarega guoya in the name of Jesus. Ũngĩkĩrwo na we wĩ mũcinga wa kawaida, wĩrwo ũthiĩ kwa mũtumia fulani, na nĩ ma wathiĩ wone caitani gũkũ nĩ tacerire na agĩtua gũkũ nĩkuo gwake, wĩrwo hoya uga kũndũ gũkũ mwathani nĩ ndarega thĩna ũyũ na ume wanjie kuga, ai, niĩ na nĩguo nĩ athuri a kanitha anga magĩũkũhoya, we ũkahoya hĩndĩ ĩyo. Tiga guoya. In the name of Jesus. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wanatũma hinya wa Ngai ũnyihĩre mũndũ nĩ gũkorwo mũndũ etĩkĩrĩtie tũmehia tũgĩe thĩinĩ wa mũndũ. Ũngĩtĩkĩria mehia, Ngai nake okaga akĩeheraga. Hallelujah. Na reke ndĩmwĩre arĩ na arĩ ithe witũ tondũ kũringana ndĩrarĩkia. Backsliding ndĩũkaga na mũthenya ũmwe. Mũndũ ndagũaga na mũthenya ũmwe. Kũgũa kwanjagia o kahora. Mũndũ akanjia kuona maũndũ fulani ti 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 tondũ mũnene. Maisha backsliding, it is not automatic one day then. No, it is something that it is gradual. Ona mũndũ kwaga kũhoya ũkaigua, ah, nĩndanoga mũno, Mwathani thengiũ tondũ wa ũrĩa watire na ithuĩ na ngima ĩrĩa twarĩa. Thank you God. Ũmũthĩ ũtukũ ũraria tũraria thayũ. Hallelujah. Ũkarĩkia we hĩndĩ ĩrĩa ũgekora ndũrahota kũhoya mahoya ma ndagĩka 5, onawe ndũkamenya. Ũgakora wahoyaga mahoya ma ithaa rĩmwe, no thaa ici ũrageria kũng'ang'ana ma ndagĩka 5 ũkaremwo, tondũ wathire ũkĩhoragia o kahora. Backsliding, it is a process. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũrĩa wa mũico biũ nguga nĩ atĩ kũrĩ andũ nao mokaga makona rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩngawĩka rũciũ, kĩna kĩu nĩngatwara kwa Ngai rũciũ, nĩngarũĩrĩra ũndũ ũcio, ũritũ ũcio ndaigua wa mwarĩ wa ithe witũ, wa mũrũ wa ithe witũ, nĩngaũhoera rũciũ. Na tondũ ũmũthĩ ndiraigua ta ndĩna hinya wa kũhoya, Ngai ũkandeithia rũciũ. Na Ngai akũririkania mũthenya ũcio, rũciũ ndagakũririkania, agatwara ũndũ ũcio kũrĩ mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Ĩno menya, reke ndĩmwĩre, competitor waku ndakoragwo wĩ kũnene. Ũrĩa wendaga kĩrĩa ũkoragwo nakĩo ndakoragwo kũnene. Ũcio mũikarĩti nake, ta mũrore, mũrore ũrĩa tarĩ mũndũ ũngĩ ũkaga atĩ ũkaima na kũrĩa mũcatha akawa kĩanda ũcio mũikaranĩtie nake, wanduta ũrĩa ũrenda kĩu wĩ nakĩo nĩ ũcio hau thutha waku, nĩ ũcio ũngĩ, ti ũcio ndakagĩrwo kũnene. Mwathani arogocwo. Mũng'athi waimire kũ we nĩgetha wanjagie gũtũhũrĩra drum set? No atũrĩte ikarĩte hau na ndonire mũthenya ũmwe waharũka haha na maũndũ magĩthiĩ, nĩ kwarĩ ndahũria angĩ. Bwana asifiwe. Na ti ũru angĩkorwo mũndũ nĩ arathamio akeherio rĩ, to nginya akorwo agĩthiĩ kũndũ kũngĩ kũru, no no arutwo hau nĩgetha we ũke. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga niĩ ndĩnyihie mũno, tondũ nĩ menyaga ũndũ ũrĩa ndĩreka ingiuga nĩ ndĩũraragĩria na Ngai arenda ũmũthĩ Ngai akũrehe mũndũ ha Ngai ende. Nĩkĩo ndĩrutanagĩria mũno rũcinĩ, ngoka rũcinĩ Saturday rĩngĩ tũkoragwo tũrĩ anogu mũno, no rũcinĩ ngerutanĩria ngaiga ona kũhana ũguo kũhoteka hena mũndũ ũngĩ ũngĩ Ngai akĩona arahũke oke oe ithenya rĩakwa. We hapana, niĩ ndigĩtĩkĩra. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya kũhoya, niĩ ta rĩu hĩndĩ mũtumia angĩthiĩ ekĩre tũirio ũguo, tiguo Mwathani anjĩra hapana, ici ndũrarĩa. Ngĩra Mwathani nĩguo wauga, sawa. Na mũtumia wakwa nĩ mũire harĩa wĩ connected mama cira ũkaihũra irio ũguo, ũgacoka ũkaigua Mwathani akwĩra hapana, hii hapana, ũkuri leo. Ũkaingĩra thabarĩ ya thikũ 3, ũkaringa na ũkaiga Mwathani arogocwo. Nawe warĩkia ũguo ũkanjia kuona Ngai akĩruta wĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwĩnyihia mũno, nĩ ngwĩnyihia mũno mbere-inĩ ya Ngai ngiuga atĩ mũtirĩ mũrona mũico wakwa. Ndirĩ ndanjia wĩra, nĩ ndĩ ndaigua ta ndĩrenda kwanjia. Haleluya. Onawe igua atĩ nĩ hĩndĩ ũkwarahũka, rũgama na magũrũ maku. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 10 atĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Kristo, tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Kristo. Koguo we wĩ mũruti wa wĩra na nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ gũthurwo wathurirwo, you are a peculiar treasure for God. We wĩ kĩndũ kĩa Ngai gĩthure gĩa bata kĩa wĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndagwĩtĩte arabu acoka agagũtiga ũguo, agwĩtĩte na agakwamũra na wamũri wake. Mwathani arogocwo. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũringana na ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩte na akanyamũra njĩkage? Nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra kũringana na ũrĩa Ngai witũ akoretwo akĩenda ndute? Nĩ ngoretwo ngĩhingia? Nĩ ngoretwo ngĩathĩka thĩinĩ wa wamũri ũrĩa Ngai anjĩkĩrĩire thĩinĩ wakwa, kana thĩinĩ wa mwĩto ũrĩa Ngai anjĩtire naguo rĩ? Nĩ ngoretwo ngĩhingia maathani kũringana na ũrĩa njagĩrĩirwo? Nĩ ngoretwo hihi ngĩthiĩ gũtangatha arĩa ohe nĩ mohorwo? Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũruta wĩra kũringana na ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka? Kĩo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ do not leave Jerusalem until you receive power. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae kuma gũkũ ũtamũkĩrĩte hinya. Oya moko maku na igũrũ na wĩre Mwathani, nĩ ndagũthaitha o njihũrĩrĩrie hinya, nĩ tondũ nĩ gũnjĩta ũnjĩtĩte, ona ningĩ ũgathura, na rĩu nĩ ngũkũhoya ũhe hinya na nĩgetha hote kũruta wĩra, tondũ ũhaka waku Jehova ũkaga ũrĩ na hinya. Mwĩre mũthenya ũmũthĩ, nĩ ndĩrahoya ũhe hinya. Ĩra Ngai, Mwathani, nĩ ndĩrabatara hinya, nĩ ndĩrabatara Jehova gũkũrutĩra wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhaka ũkaga kũhe hinya makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The anointing comes to empower you in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, naomba Bwana unipe nguvu, naomba Bwana unitilie neema mpya ya kufanya kazi kama kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, haja ya moyo wangu siku ya leo nisiwe mtu wa kawaida. Ĩra Mwathani ndũkwenda gũtuĩka mũndũ wa kawaida rĩngĩ. Mwambie Bwana, nimekataa kuwa mtu wa kawaida. Mũndũ mwamũre no nginya anjie gwĩkaga maũndũ na mĩtaratara ĩngĩ mĩerũ. Ũtige ũndũ ũrĩa warĩ wa na hau wa mbere, wanjie gũikara na mũikarĩre ũngĩ mwerũ. Ĩra Mwathani siku ya leo, Bwana, naomba ukawaida utoke ndani yangu. Bwana, nianze kufanya mambo kama mtu ambaye ameweza kutiwa wakfu kwa sababu ya kazi njema, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Angĩkorwo ndũrĩ na Roho, ĩra Mwathani akũihũrie na Roho Mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, because Roho Mtakatifu ndiye mtuwezesha. Roho Mũtheru nĩwe mũteithia. Ĩra Mwathani, ũmũthĩ nĩ ndĩraremetwo, no nĩ ngũhoya mũteithia, ndĩ nyika niĩ ndingĩhota. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, I welcome your Holy Spirit to live within me in the mighty name of Jesus. Ĩra Jehova, angĩkorwo nĩ ũrarũĩte ũkaremwo, angĩkorwo nĩ ũrakinyĩte handũ ũgakinya mũico, ũrona we ndũngĩhota rĩngĩ wĩika, mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Jehova, he Roho Mũtheru arĩ we mũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rebasheka na maganda rabashe, katika jina la Yesu. Ĩ nĩguo mũndũ anakinya handũ akaruta wĩra akanoga, ĩra Mwathani akwerũhĩria hinya, tondũ nĩ ũretererwo ũrute wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ndũkũnoga rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũracoketie moko na thĩ, oya moko na igũrũ na wĩre Ngai, moko makwa ndamoya na kũrĩ we, na nĩgetha ũmaihũrĩrie hinya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndũngĩhota wĩika, no Ngai angĩkũhotithia, ti itherũ we no ũtuĩke mũhotani, no ũcerage maciaro kũringana na ũrĩa Ngai endete, no ũteithagie Ngai kũu wĩikaraga mũciĩ, bamĩrĩ-inĩ yaku, wĩra-inĩ, no ũteithagie Ngai nĩ tondũ wa wamũri ũrĩa akũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo ũrarĩ na wĩtĩkio mũnini, ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoera wĩtĩkio wakwa na nĩgetha Ngai ũgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia wĩtĩkio wakwa, Ngai. Ĩra Mwathani, nĩ ndarega gũikara na kawĩtĩkio kanini. Ĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ akwerũhĩrie wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, the name of Jesus. Tũhoe mahoya ma ngwatanĩro, ithuothe tũrũgame na magũrũ maitũ, ithuothe tũrũgame na magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. To we no nginya ũtuĩke mũhotani, no nginya hinya ũcio wa ũngai ũgĩe thĩinĩ waku. Wĩtĩkio waku nĩ ũkũgĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai, nĩ ũkũihũrĩrĩrio na Roho Mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona to Roho Mũtheru, nginya hinya wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo nĩ ũraiguĩte ta ũkinyĩte mũico, angĩkorwo nĩ ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ, angĩkorwo nĩ ũgũmĩirwo nĩ ndwari, angĩkorwo nĩ wonete thĩna, angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mũico, the anointing of God now will now proceed in this place in Jesus' name. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matheru, wĩkaga maũndũ.